Doreti na gũka nginya kũndũ gũkũ na gũkorerera kanitha wa Ngai ndu mũndũ mũhũthũ. Ũguo nĩ kuma na mathĩna maingĩ na kĩbii na mbura njĩra-inĩ, na no tũkwĩraga Ngai atũhumbĩre na atũhithe na nĩgetha tũkorerere ibada. Na rĩrĩa twakinya harĩa twauga bana nĩ gũtonya tũgũtonya nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ya Jehova yakinyĩrĩire Jeremia, na mahinda marĩa yakinyĩrĩire Jehova yakinyĩrĩire Jeremia ndamĩhithĩrĩirie o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga, nĩ tondũ yaragĩria arĩa matonyaga nyũmba-inĩ ya Ngai, yaragĩria arĩa matonyaga na ihingo-inĩ cia Jehova. Makĩrirwo atĩa? Makĩrwo agĩriai mĩthiĩre yanyu ona ciĩko cianyu, agĩriai mĩthiĩre yanyu ona ciĩko cianyu. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ arĩ ithe witũ kĩrarĩa kanitha wa Ngai, na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrarĩa kanitha ũgathira. Na kĩrĩa kĩrarĩa kanitha ũgathira nĩ tondũ wa mĩthiĩre na ciĩko citũ, nĩ tondũ nĩ tũrenda gũciĩka wega mahinda marĩa twĩna arĩa twĩnao twĩtanĩtio nao. No rĩrĩa wĩ wiki keheri-inĩ, ndĩna kahoma hanini no ndiuma nako nĩ ũndũ wa heho. No mahinda marĩa wĩ wiki keheri-inĩ, ciĩko ciaku ikaga kũgocithia Ngai, mĩthiĩre yaku ĩkaga kũgocithia Ngai. No Jeremia akĩrwo atĩa? Arĩria andũ aya Ngai marĩrio mere atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtonyaga na kĩhingo kĩrĩa, we mũthenya wa ũmũthĩ ũratonya na kĩhingo kĩrĩa, Ngai arakwĩragĩria mĩthiĩre yaku na ũthondeke njĩra ciaku nĩgetha Ngai atwarane nawe na ahote gũkũrathimĩra bũrũri ũrĩa akũhete. Tũhingĩte irathimo citũ cia ciana citũ, cia mawĩra maitũ, cia maũndũ marĩa tũreka, nĩ ũndũ Ngai arora mĩthiĩre ndarakenio nĩyo. Ngai atũrathime. Ndikwenda kwaria mũno, kiugo kĩu nĩkĩo ndĩrenda kũmũtigĩra kanitha wa Njatha-inĩ. Mwagĩrie mĩthiĩre yanyu na ciĩko cianyu nĩgetha Ngai atũrathime. Ni irathimo iria Ngai aharĩrĩirie nĩ ũndũ waku. Nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe twaheagwo history hĩndĩ tene mũno, na ti history nĩ mũndũ waguũrĩirio nĩ Ngai. Na rĩrĩa aguũrĩirio nĩ Ngai kĩndũ 70 kĩndũ ũguo, nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, mahinda marĩa arwarire rĩ ndĩarĩ hitho, rĩrĩa arwarire na agĩkoma rĩ, na rĩrĩa ahanire nĩ gũthiĩ athiĩ ũrĩa mũndũ nĩ erigagwo rĩ, na agatuĩka mũndũ ũcio nĩ aumagara rĩ, nĩ akinyire handũ agĩthiĩ, na rĩrĩa atonyirio nĩ mũraika akĩanjĩrĩria gũcerio rĩ, rĩrĩa aceririo nyũmba ya mbere agĩkora tũkotoni twarĩ tũnini mũno, tũkotoni twarĩ tũbĩrĩbĩrĩ ũguo. Akĩũria na weno tondũ nĩ kotoni theri rĩ, na itirĩ kĩndũ tũkotoni tũtũ nĩ twakĩ? Akĩrwo nĩ ngũkwĩra. Agĩcoka akĩrwo ningĩ tonya nyũmba ĩno ĩngĩ ningĩ ya kerĩ. No mũkũnjohera tondũ nĩ karuhuho huhirie. Ngai witũ agocwo. Mahinda marĩa atonyirio ya nyũmba ya kerĩ rĩ, agĩkora ningĩ kotoni kiasi ũguo, ti tũnene na ti tũnini, agĩkora natuo tũu tũtirĩ kĩndũ. No nĩ athire agĩtonya nyũmba ya gatatũ, na rĩrĩa atonyire nyũmba ya gatatũ agĩkora boxi ciumĩte ha igakinya kũrĩa, agakora boxi ciumĩte ha igakinya kũrĩa. Boxi ironeka ikuĩte maũndũ manene, no nĩ oririe mũraika atĩrĩrĩ, nayo nyũmba ĩno ĩtarĩ boxi ndute rĩ, nayo nĩkĩ? Akĩrwo nĩ ngũkũhe ũhoro. Na rĩrĩa macokire rĩ, magĩgĩcoka harĩa mũrango-inĩ rĩ, akĩrwo nĩ ũgũcoka nĩ tondũ mahinda maku ti makinyu. No nĩ ndĩrenda gũkwĩra ũũ, nyũmba ĩno ya mbere wonire tũkotoni tũbĩrĩbĩrĩ, andũ akwa matiũĩ kũhoya maũndũ manene, mahoyaga tu maũndũ tũnini, na nĩ tuo tũu tũkotoni tũu ũrona. Na rĩu nyũmba ĩno ningĩ ya gatagatĩ, ningĩ nayo no kiasi, matihotaga kũhoya maũndũ manene. Nyũmba ĩno ũrona kotoni ici nene, nĩcio ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩmo maũndũ marĩa niĩ
Jehova Ngai njigeire andu akwa no matihotaga gukinyira ni tondu matihotaga kuhoya na njira iria ingenagia nigetha ndimarekererie oguo ri mithiire na miikarire na ciiko citu nigutuika kuburi ya kwihingiriria we kirathimo giaku hingura irathimo cianyu ni undu wa mithiire tiga kurithio ni bishop tiga kurithio ni pastor Lucy tiga kurithio ni uri ungi wirithie we mwenyewe nigetha kinyanire maitho-ini ma Ngai kotoni ici Ngai ahaririirie aigiire andu ake maundu manene ni ithuĩ twetereirwo Ngai witũ arotuiguĩra tha ndigũkĩria hau. Ndamutigana kiugo ageriai mithiire yanyu ona ciĩko cianyu nigetha Ngai arekererie kirathimo thĩinĩ wa ngoro cianyu na thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu. Amen. Na rĩrĩa ndĩ mbere ya kanitha ũyũ nĩngenaga nĩ tondũ nĩmenyaga harĩa umĩte na harĩa ũkinyĩte. Na tigai itherũ na Ngai, tigai itherũ na Ngai, na mũtige itherũ na gũtungatĩra Ngai. Tungatĩrai Ngai. Mũtumia ũyũ mũrona haha ngĩmũhe history yake ya harĩa umĩte agĩtungatĩra Ngai atarĩ mbere na atarĩ thutha agĩthiĩ magũrũ nginya matheri. No ndirĩ ndaga gũtonya nyũmba-inĩ ya Ngai na ndirĩ ndaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũrekwo nĩ tondũ wa mathĩna marĩa ndĩ namo. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrarũgamia mbere ya Ngai? Tiga itherũ na kĩgongona. Haha nĩho kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Haha nĩho Ngai aharĩrĩirie maũndũ manene. Haha nĩho Ngai aharĩrĩirie mawega ma nyũmba yaku. Ngai witũ aromũririkana na aromwĩka maũndũ mega. Karibu mama pastor nigetha njoke njĩte acio angĩ. Ndĩna mũtumia mũrata wakwa tuohithanirio nake nĩ Ngai na tumĩte kũnene mĩaka mĩingĩ na nĩ ndũraga ndĩmwĩraga ndigũtũra thiaga Nairobi ũtarĩ wamenya kũrĩa thiaga. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya ona mũthenya wa ira aranjĩraga nĩ tũthiĩ magũrũ, nĩ tũthiĩ na ngari cia barabara tũkarare kũu tũroke kĩgongona-inĩ nake ithe wa mbũi atumage thutha na ngari. Ndirakĩmwĩra horera, Ngai nĩ egũtema njĩra tondũ ithe wa mbũi ararĩ marĩa ararĩ namo. Na tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndanetĩkĩra tũcererwo nĩ kĩgongona ũrĩa ũrarĩ mwĩto wa ngoro yake nĩkĩo haha na Ngai witũ arotũrathima. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Tuliarata na tunyitanĩte ũguo Na mĩaka no nĩ ũkĩngĩrĩte. I am 73. Hey, glory be to God. Hura rohero wega. Amen. Bwana asifiwe. Bado nazisukuma hili gurudumu. Amen. Amen. Nimekuwa kwa utumishi 40 years. Amen. I am a retired minister now. Amen. Hura irohero wega. Na no igua gĩthũngũ nĩ kĩega. Hura irohero wega. Amen. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hunjĩtie mĩaka 40 na rĩu nĩ thiĩte retire na bado no ndĩratindĩka injiri no. Amen. Amen. Wĩra ũyũ rĩ ndinaneana na nja. Mtoto wangu wa 3 amerithi hii manto. Bwana asifiwe sana. Amen. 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 Na tukiwa kwa lile kanisa tu washirika wake pamoja na baba yake. Amen. Amen. Ndirenda gũthiĩ mũno tondũ marĩtwa makwa njĩtagwo Cecilia Wambui wa Paulo Karano, Reverend Paulo Karano. Na my husband over 86 years. Amen.
Amen. No ũngĩkĩmuona no mwanake. Nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ tondũ ona nĩgĩthehagia andũ. Mwathani arogocwo. Itanathi na mbere mũno rĩ, rĩrĩa Theophilus ĩrakoragwo ĩyonire, mũrata ũyũ wakwa hĩndĩ okire na agakĩhunjia, ona our father bishop makaria na tukamonaga, na hĩndĩ ĩmwe nĩ arutania ũhoro wa mbegũ, na arutana ũhoro wa mbegũ ũgĩtũkenia mũno, na nĩ ekũngeithia ciana ciakwa ikanjĩra woi mami nyina wa ndirauga nawe no ũrĩthiĩ kũu. Amen, amen, amen. Rĩu magagĩkena mũno. Reke njuge mũrata ũyũ wakwa nĩ twendanĩte mũno na amenyithirie ũhoro ũcio wa gũka gũkũ Juma-inĩ. Na rĩu rĩ nĩ mwakĩigua rĩu kanitha nĩ twakĩrĩkirie kiumia, na mahinda marĩa ndĩragia na ciana ciakwa ikĩnjĩra atĩrĩrĩ, no kinya ũtware nyina wa nderi, mũthuri wakwa akĩnjĩra no kinya ũguo nyina ndĩrauga gwĩkwo. Mwathani Jesu arogocwo. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Twamenyanire arĩ na ũgwati mũnene mahinda Rachel arwarĩte mũno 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 makĩria, na tukapigana hiyo vita tukiwa ndani ya roho kwa sababu sisi ni mageneral. Amen. Shetani hawezi kutusumbua sisi. Amen. Sisi ni mageneral mnapotuona. Na our father baba wetu wa kiroho alitutangulia mbinguni na alituweka misingi mikali sana ambao sisi hatutishwi na Shetani. Bwana asifiwe sana. Amen. Na kabla sijaendelea tiwikare thĩ nĩngũkũnogia mũno. Nĩngũkenera our father bishop. Thank you, ma. May God bless you so much. Amen. Nĩ ũndũ wa ũgeni ũcio watũnyita wa gĩtĩo kĩnene mũno, na ithuĩ twaigua twĩ mũciĩ. Mahinda marĩa ndĩramwĩraga nĩ tũhaice ngari rĩ, ndiendaga niĩ gũcererwo gĩthomo kĩambĩrĩria tondũ ũcio ti wĩra wakwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndaigua niĩ ndĩhĩkĩte tondũ ndĩrakĩmwĩraga atĩrĩrĩ, wega indo icio ũrakua rĩ, nĩ tũthiage na barai twambanĩrie na andũ acio gĩthomo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kũhĩa nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa bũrũri ũrĩa tũgathiĩ. Mwathani arogocwo. Bishop haha ohete na nĩngũkenera bishop na ndimũcokeria ngatho nyingĩ mũno tondũ nĩma ameshikilia hii injili kwa ugumu kabisa. Amen. Na hakika akiwa ni bishop wenu, hata mimi ni bishop wangu. Bwana asifiwe sana. Amen. Injili ĩno marahunjia yumete harĩ rũero rauma harĩ mũtumia ũyũ. Na rĩu ithuĩ tũkoragwo ithuĩ wĩra ũrĩa twĩragwo mũingĩ tũkoragwo twĩ intercessors. Na hata dada asipokuwa kwa madhabahu, Mungu bado ananena juu yake. Nakumbuka wakati mwingine Bwana alituletea mtu tukiwa kwa madhabahu. Na tukaambiwa huyu ni mtu wa Mama Deri. Oh my God. Na nilimuuliza umekaa tu nyumbani na maneno yako ndio tuko naye hapa kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Amen. Nataka kusema hivi. Ikiwa kweli pastor Rusi unaongea, usiite baba bishop kwa msaha. Muite kutoka rohoni mwako. Bwana asifiwe sana. Amen. Bishop amenena ya kweli yale yaliyomo wakati huu. Hebu niseme bishop ni ali akiugo totigo tuno kiondoke mukure matange tonyanio na ciondo ciothe. Mwathani arogocwo. Kwe kundu tutekurika nondo wa Ngai ura we thiini witu. Mwathani arogocwo. Na nekinya tugire maundu maritu muno nigetha Jesu witu oneke. Mwathani arogocwo. Amen. Na kabla sijaendelea, driver wetu ametuleta vizuri ajabu. Tuchapie makofi. Amen. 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 Ni tondu ni twakinya ihinda rĩa Mwathani ekwendete tukinye. Mwathani arogocwo. Rĩu pastor Rusi ndĩrenda ũthomere 2 Timothy marũa ma Paulo marĩa andĩkĩire Timotheo wa kerĩ. Uthome mũhari wa 19. Mstari moja tu. Nasema barua ya mtume Paulo kwa Timotheo wa pili
chapter 2 verse 19. Timotheo wa kerĩ igĩrĩ 19 nĩ wakinya ho Lucy. Pastor Lucy. Ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire. No gĩtũre. No gĩtũire. No gĩtũire. Okay, asante. Nakĩo kĩoretwo rũũri rũrũ atĩrĩ, Mwathani nĩ amenyaga andũ arĩa marĩ ake. Bwana asifiwe. Kinya hau. Amen. Jenda kuga atĩrĩrĩ, msingi ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake. Niwathoma hau. Niwahurekia wega. Mnajua wasozo wakizeeka ni maneno. Maneno yao ni mingi. Haya. Ningĩ-rĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa Mwathani no atiganage na maũndũ marĩa verse 19. Hebu soma verse 19 iishe nisikie kwa Kikuyu. Ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire, nakĩo kĩoretwo rũũri rũrũ atĩrĩ, Mwathani nĩ amenyaga andũ arĩa marĩ ake. Wacha fikisa hapo sasa. Mwathani arogocwo. Amen. Ate gĩtina kĩrĩa kĩhande, msingi ulio imara. Mũrũ wa ithe witũ nĩ tũkorire mwarĩ wa ithe twakĩhunjia na nĩ twaigua ciugo nene Ngai amũteithia nacio. Nĩ twaigua our bishop na nĩ atwarĩ na ciugo cia magegania. Mwathani Jesũ arogocwo. Maũndũ maya mothe rĩ tũraheo nĩgetha atĩrĩrĩ tũkorwo twĩna mũthingi ũrũmĩte thĩinĩ witũ. Kũngĩkinya nĩ tũranĩra injiri thaa ici rĩ nĩ tondũ twahandirwo mũthingi mũrũmu. Mwathani Jesũ arogocwo. Mũthingi tũkũhota kũrũa na ngoma. Mwathani Jesũ arotũteithia. Nema mũigua tũtigwĩkĩrwo kĩondo kĩmwe rĩ. I am a mother of 6 and they are all born again. Bwana asifiwe. Amen. Na rĩu niĩ ngoragwo ngĩhunjia nginya ndĩraruta ciana ũcũkũrũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ kinya menye ũyũ kĩheo gĩake nĩ gĩkĩ na ũyũ gĩake nĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ona ndĩna kitukuu. Bwana asifiwe sana. Huyu kitukuu nilikuwa na sherehe ya mtoto aliyekuwa akigraduate last week but one. Lakini kitukuu ni kidogo. Lakini akishika drama hivi. Oh my God. Hata wamama walishangaa. Waliniambia mama mase hapa kuna mafuta. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. To ithuiki no nginya na nyũmba citũ rĩ tũkorwo tũcikuĩte. Mwathani arogocwo. Na nĩ kinya ciana citũ imenye Ngai witũ ahana atĩa. Bwana asifiwe. Mahinda mamwe ndĩmũhe karũgano gekĩkire my first born ethe cianja. Na kũrĩa arutaga wĩra akĩrwo atĩrĩrĩ atĩ aiye indo cia 1.5 million. Na iyo maneno akafumilia. No rĩrĩa araroka igoti-inĩ rĩ nĩguo aranjĩra atĩrĩrĩ mami nĩ ngathiĩ igoti-inĩ rũciũ njigĩrĩirwo nĩ njiĩte indo cia 1.5 million. Ndamwĩrire atĩrĩ jipe nguvu mtoto wangu. Yesu wangu atateta. Wehe hinya tondũ Ngai e mwena wakwa. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa ndakinyire mũciĩ ndaturia maruri. Ndũririe Ngai ruha ndakinya rĩ nĩha. Ngai anjĩrire na mũgambo akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũirũ ndarĩ kĩndũ aiyĩte. Nĩ ũndũ ũcio tũme mũraika marabi igoti-inĩ rĩu athiĩ haragania bairũ icio ciothe. Asiharaganie arute amuru na thinake toni ganyo theria igereirwo. Ni Mungu anaongea. Bwana asifiwe. Hakika nizama kwa maombi. Na nema mwana wakwa akiroka igoti-inĩ. Reke inde mwĩre. Igoti rĩu rĩkĩhingũrwo bũrũri ũcio rĩ. Fairo nĩ mũyo ũrĩa igoti cihana. Cia matongaga harĩa mũromo-inĩ. He makĩrogamia wĩra. Reke tũcokerie Fairo nĩ tũkũmwĩta. Ciacokererio igĩkinya nĩ mahinga igoti. Makĩro thiĩ mũcoke thaa 8. Mathiĩ rĩ makĩro tũthiĩ tũrona mũgoka rũciũ. Haya. Rũciũ rũrũngĩ makĩroka. Maroka rĩ
makirora keinite ndeka tubange makibanga mationie form ya Haroni Muiruri reke inde mwire igoti ryo riu tugwika ati maugire atiriri mamerire atiriri riu muinuke tuona fairo ri nitukamwita nginya mothe fairo ndirioneka. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ngai wakwa ti wa guthaka nake ni mundu. Na riu Ngai wa bishop atire mundu guthaka nake. Amen. Thiovira ne guthie na mbere. Amen. Ne guhunja thi ngima. Mwathani arogocwo. Riu mundu tari ndo icio kiondo kimwe nirio na thirikari ngiuga ati. Mwathani arogocwo. Mimi ni wa Yesu kamili. Nataka kuokoka ukweli pasipo manusunusu. Nigetha Ngai atwarane hamwe na ithuĩ na arute wĩra na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ mũthingi ũmũraigua rĩ nĩ kinya waku na tũhũrwo mũhũri. Mwathani arogocwo. Niĩ rĩ I am just a 37 woman na nilifanya mtihani mwaka wa 1969 na nikapata zote C+ kwa ajili wa ufukara na umaskini. Sikuongeza hiyo masomo lakini hakuna ile ofisi wewe kuingia. Mwathani arogocwo tondu wa Ngai unjeteketie. Ndirenda kumwira atiriri ndikirathi nyari ni ndathomaga ngorobi na ngamienda muno na he bururi wetagwo Denmark na bururi ucio ri wari so productive tondu riu ri ndoragwo atiriri iria ria kundu kou ri ungitonya nyumba yaku mai ri omena mufrethi wa mai na wa iria. Mwathani Jesu arogocwo. Ogwo wathi kuria kitchen ri ukuhingura mufrethi wa mai wagere sai ucoke ninge uhingura mufrethi wa iria. Sio inchi kweli imesonga miaka ya 1964. Mimi nikawa nikisema Mungu ningewezaje haka hakinione huko na kile yetu metameke ogwo ri ng'ombe cio mararithia Fresian. Mwathani Jesu arogocwo. Ona ukuri njwe mena Fresian na Fresian mutio ni matore mairo na mero matune na ke ile tiwo ciana ng'ombe icio cia ciarwo ri cio thire tihana ine ni undu ucio ng'ombe icio ri cihuragwo muhuri ucio ruko ni tarito na nyina ndari haha ri riu ni no riandike akwa ru njitagwo Ciciro Wambui wa Karano no nyandike CK. Bwana asifiwe. Nake oyo etagwo Margaret Kuria andike MK. Bwana asifiwe. Riu ng'ombe icio yagerio muhuri-ini wena cuma ikaringwo na ni makagwo mahinda maingi muno tondu ng'ombe ni iragiciara. Mwathani arogocwo. Riu ndenda kuga atiriri nima ni muhunjirio muri witu ahunjiro horo wa mbeu ona riu no mahunjitie. Ndenda kuga atiriri Mwathani arauga atiriri iu ithuothe turi ahonoku ithe tiguo. Je, ni uhoretwo muhuri? Waweza kujuaje uko na muhuri huyu wa Bwana? Bwana asifiwe. Amen. We muhuri ati Mwathani amenyaga andu aria mari yake. Mwathani Jesu arogocwo. Riu tukihana ta ng'ombe icio cia Fresian ni tondu ng'ombe icio ni ihanaine na gutitofauti cari ni ritwa ria mundu we mwene binafsi. Bwana asifiwe sana. Ni undu ucio Mwathani arauga atiriri tuhurwo muhuri. Bwana asifiwe sana. Na tunaponena Bwana asifiwe. Amen. Biblia inasema mtatembea kwa ishara na miujiza. Bwana asifiwe. Amen. Ogetwa na cia macigano rahirwo ni Ngai haha ndina nyingi muno. Bwana asifiwe. Tulipokutana na dada nimwambia dada wetu ataenda India atapona. Sehemu za mwili huu ziko biguni. Bwana asifiwe. Amen. Na tiate ndicamanĩtie na maũndũ. Mwanake ũcio akwa mbere anyui yake nyua ni aranyuĩte njohi biũ. Lakini kuna wakati nimwambia Mungu ndingĩhota gũkũhunjia mũirũ yake nyuaga ũguo. Niĩ nĩ ndaremwo Ngai rĩu. Tondũ ndikwenda ni ciana ciakwa ituĩke ngũ cia jehanamu. Mwathani arogocwo. Na immediately when I shouted that mwana ũcio agarũrũkie na agĩtuĩka wa Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Ngai ndendire ati ajonore kanie ndimuconore. Na rĩu rĩ akoragwo mũthuri wa kanitha bũrũri ũcio arĩ. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Rĩu ndenda kuga atiriri ũhoro ũyũ nĩ witũ na ciana citũ.
tiga gutinda ukiuga ati ucio we Lucy uhoro ni waku na ciana ciaku na muthuri waku iyo niyo nyumba mwathani arogocwo ndirenda kuga atiriri tukurutwo na mbica njega muno kiunjo-ini giki mwathani arogocwo tondu riri kwi mbica tuonaga ingi igatugengia tari uri uhoro wa Eli ni muyo wega Eli arathimitwo ni Ngai njiarwa na njiarwa ri citure ciro thamaki wa Ngai lakini haikuwezekana Eli ri agikorwo ni ndurika ya muhu wo muraigwa bishop akiaria Eli ni ariwo ni Ngai ati ni ngwika ona ni ngwika u no Eli augire atiriri wi Ngai eka uria kwenda gwika na si Mungu aliondoa ayo ufalme katika nyumba yake makihiririo thamaki marathimirwo ndenda kumwira atiriri ni wega muno atumia muikarage tuikarage ngangari ona ria muthuru arahujio kamenya kurathi atia tondu riri mugambo wa Ngai urakiharia nigetha we nawe ucokerie muthuru waku muno Bwana asifiwe sana nigetha riri wira uyu urutike na tukorwo tu macero turacira thini wa nyumba ya Ngai ndenda kwaria njugi atiriri rekei atumia wira witu woneke thini wa kanitha rekei wira witu woneke hari ciana citu na athuri aitu mwathani arogocwo na riu ri muthuru wakwa nie niwe utuheire rwendo ruru ona nderia haria ni muira Bwana asifiwe amen na kio moko na iguru ri athuri mahoithagia mwata moko na iguru ri oya moko na iguru twi haha Bwana asifiwe sana kira thimo ekima guku nyumba ni kiega muno mwathani Jesu arotuteithia ni undu ucio twicike no kuragia Ngai ndina muhuri na nigetha umenye we ni uhonokete ri Ngai aragwikira atia urona atia lazima uwe na kitu kitakutofautisha na wale wengine ito tutiana na andu aria angi tutihana we are so special mwathani arogocwo tondu turi ngombo na rutia wira wa mwathani riu ndenda kuga atiriri ngerie ngaga cia manene mwana ucio wakwa ri ni undu wa kunywa njohi ri ni akinyire handu higo ikibutha mwathani arogocwo taigwa yuria Ngai ekaga tathikiriria ya ciana cia Ngai nie ri mwirore kuhurira thimu kanjira mami riu ri ndirathuguma thakame all at once mugambo ukienjera ndahi na higo nie ri ndatigira kuihura wa juku ngithi guturia maru Ngai anjirire etia higo kuma iguru rekei ndimwire ndahoire ngihoya thaa mugwanja igekinya ndanjetie mahoya thaa igiri lakini kwa maombi yangu nikasikia kuna jambo limetendeka kwa hiyo kijana yangu najua leo Ngai ri reke nguthikirerio rorauga ngihuruka oguo rahuruka oguo na huria thimu tukiakwa wasiriana no thaa 11 ya rucini ri mwana wakwa anjirire atiriri mami ndirakuria ndina kunyita no ni atiriri nie ndiragonirio ndiratwarirwo iguru muraika rokire aranjoya arandwara iguru na arandema haha ndaine gatagati araikia guoko araruta higo aranjera nduri na higo yaku ni mbuthu no ndukamake ningukuhe higo engi agika guoko oguo akimaharukia higo eyo na akihatuma Bwana asifiwe sana amen murenda ndimwira Ngai uriku na reka maundu manene githando matiratambia magithie India thuya cia mere no ndatiga ndimurakaritha wa njathaini ati cio matuini mwathani Jesu arogocwo na kwa sababu si wa mama ni waombaji tupige magoti na tujielekeze kwa Bwana. Bwana asifiwe sana mwana ucio wakwa ni mugima igano nderi ucio murona mwathani arogocwo lakini furani ya kwamba wote wamezaliwa mara ya pili wajukuu wangu wamezaliwa mara ya pili nimebarikiwa mimi nina wajukuu aina wasichana wameitwa jina langu Wambui wote wamepata degree Bwana asifiwe ni mwalimu wa degree ambao wameitwa mzee wangu ni madaktari Bwana asifiwe murono cio tari horo wa itheru na ni wajukuu ni tondu wa Ngai ojetikitie na Ngai ono eka maundu manene riu ri ndikumwe maundu maingi tondu ingetua uitika hani nyona ndiu ingimwira atia tondu na maingi lakini
tupigwe muhuri, muhuri ulio imara. Umeandikwa hivi, Bwana anajua walio wake. Tutigota guthutukania jugae wa Ngai kana wendo wa Ngai, no menye hena muhuri Jesu atuhurite. Na andu acio mari a Ngai ni mari menyaga. Mwathani Jesu arogocwo. Nigenete na riu to ni nguina rwimbo ndenda mwamukire ngethi cia muthuri wakwa na ngethi cia muhunjia wakwa na ciana ciakwa, tondu acio nio ndirahotire kuona. Mwathani arogocwo. Tukaga o hindi tondu thi no ni tukaniuma tugature bururi ungi, na tondu bururi ucio ni tukautura ri tukoragwo turutaniire mahinda me mothe. Arogocwo Jesu. Amen. Nego mufundithia ndemwere atiriri, roinaga atiriri, bururi ni ngarugama, bururi waria me muoyo, bururi ni ngarugama, bururi tagaconoka, bururi haleluya, bururi bururi ukarugama, bururi wethayo muingi, bururi haleluya, bururi waria me muoyo, bururi ukarugama, kona Johana, bururi waria me muoyo, bururi ukarugama, bururi karugaruga, bururi haleluya, bururi ukarugama, bururi ukarugama, bururi haleluya, bururi ukarugama, bururi ukarugama, bururi gageithia Jesu, bururi haleluya, bururi ukarugama, bururi ukarugama, bururi kona Mesia, bururi haleluya, bururi bururi ukarugama, bururi gaserasera, bururi haleluya, bururi bururi ukarugama, bururi karugaruga, bururi haleluya, bururi bururi ukarugama. Amen. haleluya. Amen, amen. Mureciria ni hari itherũ hau akandongererwo mĩaka Ona nĩ amacinda kũrũga. githĩ ndongererwo we wĩna mĩaka 20 tona Na matirahota kũrũga. ona ndũrahota kwĩgarũra Nĩ ũgũta wa rwĩmbo. tondũ nĩ mũtingiarĩte ĩndi bishop akiugire nĩ harĩ ũtingiaru mathai Ngai na mwamũmatha nake nĩ ekũmwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Amen. Waciko na ithe wa mbũi mũtigĩkuhĩrĩrie nĩgetha tũkĩohore andũ a Ngai Hallelujah. tondũ mathaa no Bũrũri warĩa mathiĩte. me muoyo, bũrũri, haleluya, bũrũri warĩa me muoyo, Bũrũri nĩ ũkarũgama. bũrũri tũkarũgaga, bũrũri, haleluya, bũrũri tũkarũgaga, bururi ukarugama, bũrũri tũkona Jesu, bũrũri. bururi warĩa me muoyo, Haleluya. ukarugama. Bwana asifiwe. Mamu ngwendaga ũnjĩtĩkĩrie nyingate andũ aya tondũ ũguo tiguo mainaga. Tũrĩkĩrie kanitha hau. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũmaka mamakire monete cũcũ akũrũ makĩrũ. Si nilimwambia ni cũcũ wawili. Bwana asifiwe sana. Bũrũri tũkona Jesu, bũrũri, haleluya, bũrũri tũkona, bũrũri nĩ ũkarũgama, bũrũri tũkagocaga, bũrũri, bũrũri tũkagocaga, bũrũri, ukarugama, bũrũri warĩa me muoyo, bururi haleluya, bururi warĩa me muoyo, bururi ukarugama, bũrũri wa kuonania, bururi warĩa me muoyo, bururi ukarugama. Amen. Oi, Ngai agocwo. Ithe
ithuĩ nĩ twahanda na mama pastor rĩu tweterera kũgetha ithuĩ. Amen. Mũgĩeterera tũkũre rĩ. Ai. Mĩaka 20 mũkũnyona gũkũ. Amen. Amen. Ona thate na bote. Amen. Ĩrĩa mbere. Ithe tũrĩigua kahistorĩ karĩa ndamwĩra. Cotton iria njige matu-inĩ nĩ ũndũ waku. Itirĩ irahingũrwo. Amen. Mbĩũ ndĩrĩ irahingũrwo. Ũreciria nĩkĩ kĩigĩtwo kũu? Yakwa ya ndege nĩ yahingũrwo. Ya meri nĩ yahingũrwo. Bwana asifiwe sana. Ya gwaka kanitha wa andũ 20 nĩ yahingũrwo. Amen. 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 Rekei tũhandwo mbegũ ya wĩtĩkio tondũ Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie. Jeremia auga atĩa? Arĩria andũ acio matũnyaga nyũmba-inĩ na mũromo-inĩ wa nyũmba yakwa. Ũmere magĩrie mĩthiĩre yao ona ciĩko ciao. Nĩgetha niĩ ndĩ Ngai ndĩmarathime. Hatakĩrĩ cira ũngĩ wĩho. Magĩrĩria mĩthiĩre yaku na mĩikarĩre yaku. Ngai agathiĩ akũrathimĩte. Agakwamũrania na maũndũ. Mũtiakĩamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Asante. Mungu ni mwema. Ngai witũ nĩ mwega. Hingo ciothe tuikareni thĩ. Thank you Bishop. Thank you. Ngai witũ nĩ mũnene. Amen. Na nĩwe tũgũtũũrĩra. Nĩguo. Pastor Lucy ngwĩciria nĩ gũkũhingũra ibuku rĩrĩ Jakobu 4 mũhari wa 10. Hamarĩtwo njĩtagwo Nderi wa Kuria. Nĩ mũkũrũ. Tumire mwena wa Eldoret. Na tumire rũcinĩ kĩndũ thaa 9 ona maitũ ti tũrahinga. No aya ngene megũkĩhingĩte no ndereba ndagĩkĩhinga maitho nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Nĩ ũndũ wa steering. Nĩguo. Ni. Uko tayari? Atoiga ibuku rĩrĩkũ? Jacob. Jacob. Yeah. 4:10. Jacob. Namba cia gũtara nĩ 1376. Jakubu 4 mũraini wa 10. Wĩnyihiei harĩ Mwathani nake nĩ ekũmũtũgĩria. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngũmũtigĩra mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai witũ amwende na mũtũrĩrie na mũtũrene thĩinĩ wa Ngai. Amen. Mwathani agocwo. Kĩnjuge ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu. Ndaigua gũkenera Ngai na kũmwĩra harĩa ndigarĩtie anjihũrĩrie. Amen. Mwathani agocwo. Reke njuge rĩrĩa njĩrĩga gũkũ nĩ rĩrĩa mĩrango ĩno yahingĩtwo na nĩ twendaga gũka kũhoya gũkũ ũtukũ no tũkĩrwo tũtigoke athigani no moke mathigane maigue tũkĩhoya no nĩ ndacokeria Ngai ngatho atĩ anatwarũga anatugĩrĩrie hatirĩ ũratũthigana. Amen. Ũndũ ũcio wabundithia atĩa? Tutikoyage maũndũ mothe tarĩ kawaida. Usichukue kama ni kawaida ati gũka nyũmba ya Ngai, menya ti kawaida. Nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai rĩa kũmũtungatĩra. No taũkwo no menye Ngai ũrĩa ũratungatĩra nĩ Ngai wĩna hinya na nĩ Ngai wĩna ũhoti na kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria nĩ ũkuona through kũmũtungatĩra. Mũrathimwo mũno. Nĩ ngwenda thĩinĩ wa maandĩko ma Isaia 40:29 erauga atĩa? Erauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe yoyote ambaye ũrĩa wetagĩrĩra Ngai, ambaye anangoja Mungu, gũtirĩ hĩndĩ anogaga. Atapaa juu kama tai. Jina la Bwana litukuzwe. Ati anangĩteng'era atĩa ndanogaga. Ndĩrenda gũkũria kĩũria na wĩũrie, ũranoga nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũguo ũhuanĩte? Arĩa metagĩrĩra Ngai matinogaga. Rathimoi mũno. Amen. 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 Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Kumenyerera watho wa Ngai. Kumenyerera
muoyo nawe irekanĩra cia Mwathani iria rĩkanĩire na tharu Tigai ritũ na remi matu-inĩ ngerenwa cianĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo Mbegũnye wano tĩri wĩmenyerere ndũgakorwo wona kwĩmenyerera igatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũtherũka ngoro ciyũire wĩhokeku no kirĩrĩria mathĩna ĩno nĩ mũira wa ngoro iria Isiendete Mwathani na maita rĩnganja na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Mrs. Kahũra ndũke haha mwena wa Njatha na wa Ciro. Mũthĩ kĩgoco tũgũtongorio nĩ atumia. Tondũ nĩ atumia marĩkĩrĩ. Ugai ameni. Ti atumia nĩ mũgakena. Hallelujah. Aya me mbere na nona nĩ matigwo itĩ-inĩ wa Kahũra. Atumia